Yo, there's a boy. Wimwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV. Ngwiraga niho muciĩ bigue wi muciĩ. Riu Facebook ni gugicacite o ni thutha wake Samido ini ukiandika ndumiriri nenda-ini yake ya Facebook akiuga atiriri adada kana atumia ni mabreakaga rule haria athuri aria mendete ni maunaga watho kuri arume aria mendete, makacoka oho magathondeka watho kuri arume aria matendete. Ndũmĩrĩri ĩno yuma na ũritũ fulani, andũ nao magĩũka na ũtaũku wao ta ũrĩa ingĩgũthomera. No itanagũthomera nake Inde wa Ndiritu kana Inde wa Mũchoki nake acoka andĩka ndũmĩrĩri o mũtambo-inĩ wake wa FB, na akĩandĩka o ndũmĩrĩri ndiku ĩrĩa gĩcangĩirwo nĩ andũ wega. Auga atĩrĩrĩ, this week is a fresh start, a new chance to chase your dream and an opportunity to make progress toward your goals. Believe in yourself, stay focused and keep pushing forward. You got this. Ĩrĩa yagĩcangĩrwo nĩ andũ wega makĩihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Rĩu nĩ thutha wake Samido gũkĩandĩka yake nayo ũrĩa yagĩcangĩrwo nĩ gũthomera ĩno ya Inde Ndiritu. Andũ mamũcokeria na mamwĩra atĩrĩrĩ, beautiful girl with the beautiful dreams, keep going mama. Eshera Sheldon auga amen, amen, happy new week. Kwa kwanza ndũmĩrĩri ya Inde Ndiritu nĩ yamũkĩrwo mũno tondũ nĩ ĩkinyĩtie likes 67,000 na comment nyingĩ citangĩtarĩka. Wĩini mũkĩno nĩ ũgacoka atĩrĩrĩ, auga yes, amen, I got this, enjoy the rest of your week and continue chasing your dream. Ndũmĩrĩri yagĩũka after Samido ũkĩaria harĩa nake Inde Ndiritu akĩmenya nake ndangĩgĩkirwo o ũguo. Ĩni ũngĩmwĩra thanks for the encouragement, you are the best my namesake can have. Ĩni Hon Elijah Kasausawa akamwĩra atĩrĩrĩ, amen, blessed week is the first. Ndiritu nake acoka agĩcomment hau amwĩra akĩrathimwo mũno tondũ nĩ akĩheo kĩrathi kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩtwo the first. Nĩ mũtumia wa mbere ũyũ. Comment ciakĩmiminika hau kũmiminika tondũ andũ nao makĩendete handũ ta hau ũguo. Rĩu ngĩgũthomera Samido nake no akĩonire some comment iria cikĩmũcokereire after gũkiuga mũtumia nĩ akiunaga watho harĩ mũthuri ũrĩa endete, agagĩthondeka watho harĩ mũtumia ũrĩa harĩ njamba ĩrĩa atakĩendete. Rĩu nĩ acokia comment amwĩra atĩrĩrĩ, and they decide to free by Emirates and other motorbikes together. Ũguo nĩguo ndũmĩrĩri yake gĩcokirio na Samido agĩtuĩka wa gũcokia hau ũguo na marakara. No rĩu tukiuga ta Miaki na Mĩmbi TV na ihinda rĩrĩ nĩ twakiumagara, tuĩka wa gũshare o hamwe na gũsubscribe o ihinda rĩkĩ.